Uranera makai make muhonoki uyu agitinda hau muthenya uria mwacemanirie after that na athiagire tuthiko Redia umenye hau nwathakire wana tondu wokite umuhitukite ukaimagine hatiri handu uramwikite tundu turu ugiko hitukite withithitie uguo nake agikurugamia agikwira tiga kuhituka utangeithitie ndugamite niwe ngwetereire niguthie nguthiaga ndarikia gukuona ndatuika ngaichunje ndaigua ngoro masa Oi, dia sisekire. Tiga gwesusa guo na hindi niguo amutindirie bara mwa. Redia we. Ugatindia mwana witu barama. Na hau neho Jemo ambiriria kiareria na njira kaundu kanyamo gaka ni kaingiraga ngoro. To Jemo ndamurire gwaku tukaina cia kihonokia kinjira niki ina turimo twa wendo njigwe wega tondu ni ndecagurire. MC tiwe banjagurire. Uthuthire ngoro yakwa na yake. Akimuri hau ni wa muriria akimunegania akimuria atiriri kairetu nini urahenirie radiria thome gwetereire nikio ngukuria na gitio redia kana ni wega twaranirie ciugo igiri ni ngene redia wakwa redia mwa redia mami munya muthiri waku mwa ne waku wikati waku na mundu ungi onia aria mamuonaga makameria matamwa redia tigawana na hau neho mambiriria riu wega nikio twaria irio nie mobea wagweta cia irio tondu hindi gukoretwo ndakinya ndamake sure ni guthi haria icio irio ni nduge na nikio twaria irio nduge wega ni mwaigua gwe nyue chef ucio Ngai akurathime tuthia kono na hau neho riu ambiriria wega Pastor Victor uyu mwanake warugomirwo hiki ni wambiririo gakimwira njikaraga ndi nyiki na ndirenda na wakundugira nikio ngukuria na gitio redia kana ni wega utuike wakwa undugagire tuire twega ngakena ndigage kuria mashakura mwa redia wana muthiri waku muboe kukamwira abuju buju mwa Motigo tutidia hamwa na hau nake redia ni muiretu mugi wa kwao akimwira niwe kawega ni kujira Jemo tiga kundora nini ukurungurira rora mundu waku nie ndiroragwo niwe kawega ni kujuria Jemo kana ni wega kuigire Jemo nigakuheri boti ringi karaja kana ni wega nduike waku unyonage githiuruka gwaku na gathikati ugakena Gosherere tona toige ukene ona riu ndora wega ni ndire ndirakura akorwo ni ukurire tukimahane munitoro kana maboys meri mahatha megofuatanisha uguo ni kunjikirwo hiki munene uguo tiga kura muhunjia ati arege ateje mara muhunjia igwesa ni no taikaikara ni tukagea na mahatha mangi meri matuhi ona kama tukikaga wagutua tugatua Ruto tondu Uhuru na Wanjakoya na Raila ni matugire muno Jemo tiga wana mumunya mutumia waku mama ekaikisi na yegiragwo na me bai tiro makai marame manio na guthi utarenda uri ongi tiga ivana na hau neho ndihambiririe wega hagiuka haikiranite ma ungionire Jemo ga stage karia erirwo agaikuruka mutungatiri korone ndakuitenereria muri na ng'ombe ikioete ngatitwarwo kwanyu na niguo andu anyu mamenye bibi nagia na muhoreria urikuhoreragia ngoro komera ngoro yake muhorere ngoro ikoragwo haha kiandanda hau ni higo ena goro ngoro na keredio kiamuonire na ujikite umwathani na niĩ ngũkwambararia niwe ũndute ũniĩ agĩikũrũka kau nginya akinya korwo nĩ mamenyire ima handũ Jemo yakinya mũciĩ yakoma atĩ ngũkũririkana redia naguo nĩguo gũikaraga koima mũrango-inĩ ngarĩra kwanyu nĩ kũraihu mũno ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa one aramwĩtia teretwo mwĩtie nĩ amwĩtirie ro mona na kĩrĩkia gĩthima tũrũimba tũtũ mona na mwĩrie kama wanipenda twende nyumbani
wakisha kuona utoe mari unioe. Sasa nitazame Jemo, mimi ni mali yako, mali safi mari. Suguka kidogo mali ya Jemo, watu wakuone mari. Tiga wana suguka kama muziki, suguka vizuri, suguka vizuri tena mara ya mwisho mali ya Jemo mari. Mali safi mama ya mwisho na ndio ni original. Urane na makai make muhonoki uyu atenda ni riroke kwire monguja otomaga modorere kuna tire mwenderete ni undu waku goriri kanete ndikomaga mama ole mutumia wake kote ni urenda muno neda sense ndaigua ni arenda nituthi ha turengete kiri haki undu gia sense hau uguo nitanera ino ndikona maundu. Thank you murugi wake kino tondu it is very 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 beautiful. Renda munyite kahio mwanjie haha. Thank you. Ugo neguo andu marutaga wira kwao Mr and Mrs Jemo na nitwe inywe maria mugereire kuma muri young na ihinda riri ni maundu mugiandika ibuku na ni mui bata wa kihiko na mucii ni kuruta wira ugo maruta hau muri inywe mwendanite he indo irathukia micii muno thimu ici irarehirwo ni China atengerera utuko mundu ucio ungi yake tanarira no thimu pressure ikorwo iguru nie njiraga andu yarira akoti yaku yarira koma na wire ngoro yaku ni wrong number tukanaigwe thina nawe ko ni amutumia waku yarira Jemo washana nayo ni former teacher hitha wa biology kana wa mathabu ahitia namba na ni ukugia thayo na ndukagia thina ona wa ngoro ndenda pastor Thita gutware haria ni hodaini nitu twehere haha undu haha ni riko nawe Mrs Pastor mutigwo haha nigetha murore irio cio kana ire cumbi moigwa ni njega. Mrs Thita we no gukua keki no ready athie riko uguo agikenaga tondu muthenya ni very special maica-ini make aikoe muthenya mundu acaguragira ni uyu na ni muthenya wa bata mureka ni ire cumbi na kana ni nduru kana ti nduru noguo niguo twikaga atumia agikuyu na aria angi tuhikaga twahikire ugituika ati urirugaga irio ukacamera kuria metha-ini irio icio no irehe mathina tucamagira riko na tutioragira riko ni gutia Ngai. Nawe Jemo uikare thi wega ta wi kuria London maica London woni andu ayo othe muthenya uyu ni waku na niwe wecagurire mbitha koguo uikari ho ni mutungatiri na nijo ni akunyitagirira muno na mahoya nikio mukinyite hau taro ikanire cumbi nawe MC bitu tukore urehete microphone ingi haria nigetha maranirie ona ino usame tondu mukiri hau ninyu mararuta wira ucio. Thank you. Riu ni mwakinya riu ni dining na muri nyweri turenda rĩrĩa tuigura karibishaga muthuri waku before murie before anything he mutumia wa gwitura itumire muthuri wake ore na ndari aroneka tondu mutumia ucio rĩrĩa muthuri wake ni irimbidi tu atoroke torage hodi karibu mundu wakwa mutumia andu hakwira muthuri ikarathi guberegenye nigetha orie amurie igara wira karithitie uguo na mwarigue na igu mutumia ucio areria muthuri wake horo moru muno riu ni athire na ndari aracoka kuoguo ukamenya ciugo irio reka atia reke tuigua uria mwarageria kana ni ukukaribisha ukimuberegenye oere irio nigetha musafu nawe ugicokie tuigua uria maragia mariere autotire. Babe, karibu. Pole kwa kuchoka. Karibu sana nyumbani. Na nimekutarashia chakula. Thank you. Na maji ya kuoga iko tayari. Uko pili yake. Niende haha. Ahora karani. Ana keho. The one of the property. Kwa mwithamba. Njoke uruge gacai. Njoke tuikare thĩ tukĩrĩanĩre. Wow. Kĩo mũberegenye tarĩ thamba. Chaguthambie. Gũrĩte tũratũ. One. Wow, wow, wow. That is nice. Okay. Kio wega hapa.
nä arä gwäthamba rä u tå renda gå ikara thä tånyue tondå kwä na heho kaindä-inä gaka kei tå hoe baba thä-inä wa rä twa rä a jesu twagå cokeria ngatho nä twagå tä a mwathani nä tondå å rä a tindanä tie na må thuri wakwa baba na rä u mwathani mbere itå nä harä kä ndå tå kå rä a twakårwo kä rathime twarä gä tuä ke gä teithia mwä rä å twä naguo nacio cia roho må theri å gå tå rathima nacio thengio ngai nä tondå arä a matarä å kä marathime tondå nä ngai mwega na nä thä-inä wa rä twa rä a ngai ithe ngai mbå na ngai roho må theri wow ĩrĩ dia thengio nĩ kũhoya mahoya mega ma irio rĩu nĩ gũcabu mũthuri waku nĩtuone kana nĩ arĩ thĩna wa kũrĩa mũnyitĩre gathani anyite gakeki gatheru na mĩogo tuone kana nĩ arĩ thĩna kana nĩ kĩndũ Yeah.